rogehro mwanya twacemania nawe mitambo-ini ya Gikuyu TV haria hothe uri ngakugeithia na ngakwira good morning mwihoko wakwa ni ati ni ukirire na waumagara wathie kumatha uboco waku kuria umathagira na ni ndagiuka ndeyukia mwaro kuma kuri mundu gwitwo Mwangi wa Munuko uria wakorwo nawe ithaa rimwe agutwarithia na mbere na mundu ugwitwo Togno muma nake hau kabere nake mwakorwo mugitirithania nake ciegi uteti na ni ndagiuka ndeyukia mwaro ithaa riri tunyitanire nawe mwiroreri wa Gikuyu TV tukuranie meciria ndakweria ndiukaga haha ndina ageni a mwanya magaguteithiriria kwa ndandura meciria maku na muno makiria twakorwo tugiteithiriria mbeu njithi guku bururi-ini njitikiria ngonyitio gani tabarira ya muthenya wa muthe ya Gikuyu rucini rita riakwa ndicenjetie njitagwo Wambui wa Mwangi na muthenya wa umuthi ngateka muno gukorwo ndina mugeni wa mwanya no muiritu munini akionekana no ni gukorwo agitwira kana no munini etagwo Purity wa Ruguru na Purity wa Ruguru ena indo cia mwanya muno aturahire muthenya wa umuthi murari ni general metha-ini itu ukarigu ni kiki twina kio na gukorwo agitutariria gitumi gia gukorwo na ithu muthenya wa umuthi ena kambuni yake etagwo Agnes and Amy Holdings mathondekaga mutu na to mutu oro uguo na ndirenda gukwira ni mutu uriku ni amu ego kumuthenya wa umuthi akorwo agiguteithiriria we mwiroreri atwire mutu athondekaga niki benefits yake ni iriku macini maundu mara tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi njitikiria ndimunyitio gani mitambo-ini ya Gikuyu TV Purity wa Ruguru karibu sana wa Gikuyu TV hamari twajitagwo Purity wa Ruguru togwo mwakeigwa mutu uyu riu niguo tuthondekaga ni mutu wa mianga na mianga ni mukio ni irio ciariagwo tene na andu thikũ ici ni marero macicokerere koguo riu tugiuka na idea ino ya mutu idea riari o ku fill gap iria yari market-ini kuona ati indo cia tene thikũ ici citiratumirwo na nicio ciari na hinya andu thikũ ici makoragwo mari dependent muno na junk food ta waru chips uguo riu no ni turenda riu andu macokerere irio cia kiunduire thegi muno Purity no hakorwo kira mwiroreri oro hani no ndikenda tombe tumwire ni getha ikare hau mitambo-ini eterere Purity wa Ruguru aumite ku aciarirwo ku ni athomire niki giatumire agakinya gukana idea ya guthondeka mutu tondu kuri na andu aingi gwa kahinda gaka na muno makiria ya nyuza mundu arathi thukuru agathoma no athie weka course fulani ringi muciari waku ni akwirire ugacoka ukauma nja ukaga wira oru njitari utha ici haria bururi rugamirire andu aingi ni maraga mawira Purity aciarirwo ku aumite ku ni athomire athoma ri acokire gwiciria ati no anjiririe kambuni yake aya bas Purity aciarirwo Nyeri County handu hetagwo Thaya riku ni kumite na ni athire primary school secondary akirikio wega agicoka agithie college agithie guthomera kuria utalii hotel management uria riu ku mikawa ku manage mikawa departments ciothe after that ni ndacokire ngiandikwo wira mwena-ini wa Mombasa kundu ndathomithagia no ndathomithagia hospitality courses bado ina college bado iriku Mombasa it was an NGO riu after that ngirutaga wira ku gicoka ngingirira biashara ya kuran mukawa a cafe kundu twaruga pilau amenya riu Mombasa ni Swahili dishes yes after that ngirathimwo na kana then ngiamba ngitiga wira no riri matugiaga once in a while aria maturoragira ciana ngidecide nyambe ndere for like 2 years riu hari 2 years icio nirio riu ndandikagwo nikwenda gucoka kwandikwa kandi yandike decision iyo ndari huthu tonirona ukiandika nduramenya wira ugupick atia na gucoka nyingi wira-ini where you are a first time mame koguo wina guoya wa gutigira mundu mwana waku afu ni rakiona ria social media aga ki mwana wa mundu kagia guoya riu ni hau niho ndatuiritwo ngiona aca gwenda kwiyandika no riu ndireandika njiki atia ideas ciari nyingi ura brainstorm ukona ca ukona kiwikio within no time ukona aca
riu ethangi idea no ni nona riu mundu emwiretu ni hinya muno kiruga ucuru gwaku no riu riria mwana oka nyumba ni ukoraga riu ni uramenya ucuru gukima marigo marenge indo ta icio cia mwana riu he muiretu wa ndamuririe murutaga ucuru mitu ya ucuru ko akinjira na tondu mwana ari munini hindi yo akinjira we atumagira mitu mithemba iri hari mithemba iri umwe wari wa mianga ngimwira atiriri we thio ndehere tondu ria ndirari naguo ni wathira na guku ndiu kuri andu marutaga tondu ndareheirwo ni cucu haya akindehera mitu iri yohetwo separate haya gimuria okay uyu ni uriko akijira uyu ni wa mianga ni ureka ucuru ukora woi mwega mwana wakwa ni awendete okay kitugerie ni ndaruga ingina ai ndaigua kindu kiega uguo ngirigwa na nikitari ndaweigua ngianjia gwika research online kwetha riu mianga niki kumenya ni cassava niki ni mihogo riu ngianjia gwika research ngiona kubita ucuru ngiruga ni urugaga ngina indo ingi na riu hau niguo ndakianjiriri ngiona riu hau hena gap riu ndathiuruka ngina outlets ni matuka-ini ki kuririria to aiko mundu dani nai no nginya thie kuu agirite ngiona riu kuri andu ingi mangienda kindu ta giki kwanza after riu ndona advantages na uria urateithia mwiri kirio ngiruga nakio ngiona asha haha hena kaundu tondu ndiri no ndireka ura de passionate na gona afunamenya mundu no nginya eke kindu kiramukenia no ukorwo tikio wendaga to ndiakio horo amiaga ndi secondary kana utalii but a youth ni mafatie mundu akamenya kindu kiria gikenagia ngoro yaku ikakio tondu kuigwo kinogo gika na iko ni kindu eritu ni muciari waku twika ndagitari iko ni ukuigwo rekira muciari waku riu hau niho ndonire kasa mutu wa mianga iyo ni gap fatie gutapa na that is why I'm here na nikio ya muthenya wa mundu ona ni tari ndaigua ona rio ranjiri ati uniguo irore urutaga ndambire kwiyuria atiriri mianga na niguo andu mamihuthagia ni andu aingi gwa kahinda gaka especially Nairobi ri ndugira ati mundu athiagure mianga thoko aruge andu ingi moe mianga iria gogicagio na kuri moya ngerugaga ngaki ni kiga mundu agikwira riu ri nigetha ukinye haha ri no nginya ungikorwo no ambite unuga no ambire ugika research no wekire ihinda rigana atia ndekire ihinda iraihu to ni urona riu ungigakinya ni gupack mutu uhani uguo kana any product in general ni ka process riu ni research yakwa yanjirie na kumenya mianga niki mianga yumaga ku mianga irugaga ki mianga igitumirwo ni atia maundu maria igitumirwo namo nona alafu riu ndoyaga packaging ta cia Blue Band mitu ya ngima ngarora niki kibagiti-ini icio nigetha menye ni ta bodies iriku ufatie kugerera nigathe end up upack mutu toyo riu ndona ta mukefa wa Blue Band wa jam oindo iria ci nyumba mutu wa ngima wa shafashi ngona niki kiri o packaging niki kiri hari ciothe yani riu no ku note down and then after that riu ngianjia bodies icio riu kwina kebs kwina barcodes cikoragwo cia packaging riu ngari search ngamenya kebs maona guku mendaga atia uguo ikonta mihuko teno igona ni gukoragwo na kambuni cithondekaga mihuko ino ntigwo ciendaga atia gacoka riu ngona haha ni ukubatara mundu a design nikathio kena logo na kindu giothe maumaga ku marihagia atia iconita ukigirio supermarket mendaga ki hari mitaratara ria agiro ni kuhudika lazima icio nicio research ndekaga ndaikarie to at that point maratathi makoretwo mabanu maria ma polythene na ni riu ndonete ngwanjia iri from the top ndie mutu ouguo nyone kana andu ni mekwenda after that now I sit down gimenyaga this is what I want to do ndanya bejike testing
after ni uri ndajire na like 4 kgs githie gipack na tunatavio uguo tu twa nylon before to ban it was a week before the ban ona diakinyire like diathire muno 10 minutes ciathirire everyone was surprised haya mtu amiaga ukaruga giki na giki okay sawa hekiro tondu ni ndo surprising no na no kanwera andu mutu wa miaga no wamera ni uraruga ngima no wamera ni uraruga ucoro I mean andu ni megutuika curious ni akwenda kumenya atiriri urugaga atia urutaga kindu kihana atia tondu ngima kiu mutu wa ngima mutu wa ngano ti mutu wa miaga actually andu ngi moy mutu wa miaga uthikaga Nigeria niguo kaithiri but anyway turari horo wa miaka igana uguo kuma riria wambiririe wira uyu waku idea yokire 2017 no hindi ya 2017 no muririkana irio kwari na ithurano so na twari Mombasa so there was so much traveling ni tondu ni kura yakwa yakoragwo Nyeri after that bado no na dire sure what exactly I'm getting myself into tondu ni urona ugigakinya ni go pack mutu andu monaga ungali makabuni manene memarori maigita ki nona riwe ukarigo riwe we wiki ni ukuhota kuingira ni makunjitikira na riu tari ekonta matathi tamaya ukoraga ma producer go in bulk nona totari weko gimeri ya go muthenya ndugithie ugi urenda maratathi ngiri no ginya mako me over 20,000 no capital nene koguo idea no yokire 2017 yari ota more of research to yokire around how August July August hagugo then in 2018 after elections you giuga this is what I'm going to do you get there you go find akina designers to deal with people directly modo momwe I contact designer kamwira diredo wadikio ugugu after that the mwaka after Kebs now ni another body baroraga product kana ni kinyanirie standards cia any economy health products ready kugwae githiri ku menye medaga atia nika process machajaga atia riu 2018 basically yari ku set the ground 2019 riu nirio twatwikire Kebs certified na tuki print gina maratathi macio na after that was 2019 riu nirio twajirie riu tatura introducing the market riu 2020 mwaka uyu turi riu nirio turenda riu bere 2019 was more of grassroots korio guthi uriandu afu nona ni brand jeru ni packaging jeru ni twa pack koguo riu hau riu niho twendaga kuona feedback ya andu uriandu kani mara accept na tukiona wina positive feedback koguo riu this year turenda wigire supermarket ciothe ciguku Kenya yothe to make sure ati mudo wothe hari dukeo hau kwanyu hau hakuhi na kwanyu hau ja ni radio mutu koguo right now that is the main project we have for this year keta betushoke 2019 ni mwaigira ground ni warikia kumenya na weka research na warikia mitaratara ĩrĩa yothe yagirwo ni kuhuthika kumuhoro wa Kebs na maundu macio mothe ondo kiambiriria ri ni hakoragwo na challenges na mundu ni agiga guoya wa kwambiriria undu tondu ndiramenya atiriri mundu ucio ri kana kaundu aka ndirambiriria ri andu megukoya atia gagukinyanira atia 2019 ndino no arikia maundu mothe ndio ndiri kuingiria product yaku market-ini hi no acemanirie na some challenges I mean no ari na guoya ucio wariri andu megwitikira atia kana ni nginye gatagati ningi ngue ngoro ndigane naguo challenges shumite haha sigakinyona kuguo ndio cia nyingi challenges ni nyingi muno first of all ni ugutungana na mundu umwire ni mutu wa miaka afu no menyari for ekigusho kithani 2018 before to head to the go ahead na Kebs and everything twatumagira brown bags ile tu jua kali na riu hau no akoraga andu makiuria ai wena madu tukanetie ndiro we serious tonona ni karatathi ka brown karia anyone angioya
riu ndionekaga kindu serious no riu ndamenyaga ni mutu uyu wi thiini no mianga mitheri ukaigwa mundu akwira ni ndagura anga mekete atia you know uguo no riu we 2019 hindi riu nirio nitwa pack ka packaging yakiona ni kathakanire na ti common presentable thank you koguo riu ni kwira andu afu ni tumandikire ni kiwikaga wina ni waki you challenges imwe for example mianga ni uguraga mundu mianga ni gutumwo ndurwo ni nda mianga ni yathini mianga no yothe murutete ku so many challenge alafu ukona mundu he riu mianga ai iruge ucuru ni iruge ngima ni iruge keki aca utingithii uguo mundu ngi akauga he na riu we kiganda giki giku ukamwira ni no ndimureheire mianga ni ndikwenda kugura ona mundu ngi agakuria atiriri ai na riu uyu twagura aca ikingagura ringi ni mwega ni uroneka ni muthaka na ikingagura ringi challenges cia ndu comments no menya ikingikwire gutiri undu andu matangiuga ni gutwira gwatiri kirindi ni kerevire Musa nduge please everyone ni uko ni akugo oya kwerio na riu bado ni wathio gatongana na mudaga wow ndona product no aya miangeruge keki na igu ni terenda kuria ngano he hega kilo thii ngagerie heka nuthu thii ngagerie the next time agoka kwire atiriri he kilo 2 nona na uhe kilo ndwarire mami nona koguo challenges ciho shiroka after tari iconita kuingira into these outlets retail outlets ai kabudi no nereko mwina products ige ni muri maturehera product goko acha ni tukumuhurira thimu nona wageterera thimu ihoro mugaikarai mugakiuga atiriri ona kiga kuingira kuu ikituma kore thoko kuria mari kuria andu mari tunamenya anyway customer tari indo cia kuria anyone can be a customer tiko iconita mafuku ndungi target mundu mukuru mafuku nona no iconi consumable products irio you can target basically everyone kogo riu hau niho deheire hinya ngira atiriri ona ko tutigwikora kuu thiini right now ekiandu maumenye guku grassroots ni maumenya mathie metie matwethe riu kuria gwe kundu riu twekirio guo na ni kuronekana ni kwina feedback mugikora ni murai ni turethu ni muretikirika macio no maundu maria megocemanitie na makuma hindiria wambiririe alafu riu ugakora kuri mundu wa utumira ritaria mbere na wenda few na ni arakurehera customers angi afri kuri andu ma o embrace wega ni gukorwa ati wina very many uses iria tukwariria ni tukoro tukiarita twambe tuingirio ro hanini tugicokereria ri nira tukoro ugitwira benefits cia mutu uyu no menya ndengi moi mututu wa ngima uria wa kawaida wa bebe mutu wa ngano moe ngano no matiwe mutu uyu wa mianga ona ni ndawonera ha muthenya wa umuthi na ona ni no nyende gukorwo ngimenya benefits ciake muno na unia magiru ni kuhuthira ringi ciana kana ni wamenya no ukorwo kuri na age limit ya ndamagiru ni kuhuthira ni gutikaga mianga ni poisonous kuri andare makiuga ni poisonous to ni ukirwo na ndingiheo ng'ombe by the way yes macio ni maundu maria tukorwo tukiariria ona twacokereria uguo mwiro ndugathi kuraya nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya.